Karibu sana. Itemine rĩa kũgayana gĩkeno gĩa thigũkũ, mũtumia wa mũnini wa President Dr. Joyce Kithure nĩ acereire ciana mũciĩ-inĩ wa Manase gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu, kaunti-inĩ ya Nairobi. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Dr. Kithure nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri wa arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ wa gũtigĩrĩra ciana ici irĩ na kũndũ ingĩ ta mũciĩ. As Kenyans, we need to protect, mentor and even uplift our children who remain the foundation of our future. And every child deserves dignity, opportunity and hope. Athiĩte na mbere kuuga atĩ nĩ kĩhoto kĩa mwana oro wothe kũgĩa na mũtũrĩre wa gĩtĩo na wa kũheo wendo, ona wakorwo ti kuma kũrĩ arĩa mamũciarĩte. So it's going to let our children do what God has put in them. They may look small, but the spirit in God has put in them, He has sent them for a reason, and He keeps on speaking in that spirit. Akĩhe ciana ici mwĩhoko, amerite matibatie kũreka marĩa magereire mathatie cioneki ciao, amu kũrĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na rũciũ rwega kũrĩ mũtũrĩre ũrĩa maraikara ũmũthĩ. The dream you have in your mind matters not. Continue dreaming. If you see a pilot, alianza kudream akiwa mdogo. Where you are, God is able to remove you from there, and you never know a man you here. We are very great leaders for tomorrow. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Dr. Kithure nĩ atugĩte ciana ici na indo itiganĩte cia mahũthĩro, o hamwe na mabuku, ũtana ũrĩa ciana ici cionekete kwamũkĩria na gĩkeno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.